Kugerera mwena wa thitango rungu rwa wakiri wa thirikari Victor Witi maikĩtie ihoya rĩa Koimburi gũikio ngono thutha wake na mwĩkũĩrwo Peter Kĩratũ Maina na Njũgũna kana Njũgũsh wa gwĩkinyia igoti-inĩ. Several instances of purported abductions, and so that as the court exercises that discretion, we pray that the 300,000 proposed by the defense is your lower limit, but the court takes consideration of all the factors, including judicial notice of the fact that there have been instances of fake abductions. I must be fair to them and say not necessarily in respect of the present accused persons. Cira-inĩ wa bodi ekwĩrwo atano magathĩkĩirwo ciringi 300,000 o mũndũ, no atatũ harĩ aya makorio mekinya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ũthuthuria makĩria. Warrants of arrest to be issued to George Koimburi Ndungu, the first accused hearing. Also, warrants of arrest to issue to the 6th accused, one Peter, and the 7th accused person, Njuguna alias Njugush. On the question of bond and bail in respect to the accused person who are in court, the 2nd, 3rd, and 4th, and 5th, I retain the same bail terms, that of Kenya shillings 300,000. I think they have confirmed that they are not a flight risk. Cira ũyũ ũrĩa ũgathikĩrĩrio ciumia igĩrĩ igũka igoti no rĩandĩkithĩtie ũthuthuria makĩria wa ngari na thimũ iria ciahũthĩkire kũbanga njama ĩno. The motor vehicles and phones indicated, without appearing to confirm that I know the details of the motor vehicles and phones, we are unable to tell for now, especially for the motor vehicles, whether or not they will be subject of, there will be exhibits in the ensuing trials. In fact, I'm being advised they are. Kũringana na igoti tarĩki 25 mweri wa 5 mwaka ũyũ itũra-inĩ rĩa Mũgũtha Juja nĩ mabangire njama ĩno na gũcoka kwĩrekera thibitarĩ-inĩ wa Karen kũrĩa mũmbunge ũyũ akomire. They will have 3 contact persons each to confirm and to assure the court of their attendance, and the 3 will be examined in court. We will take mention a pre-trial date in 2 weeks. Thitango ĩngĩ nĩ ya kuhenia borithi mwĩkũĩrwo Peter Kĩratũ Mũhĩa akĩrĩkana nĩ athitangire kũnyitwo mĩgwate gwa Koimburi ceceni-inĩ ya borithi ya Mũgũtha atĩ Koimburi nĩ aikirio ngono kanitha-inĩ wa Full Gospel Mũgũtha. Thitango ya gatatũ Koimburi athitangĩirwo ũhũthĩri mũũru wa mĩtambo mũgarũ na watho wa wĩkinaĩ wa nenda-inĩ wa mwaka wa 2018 arĩ thibitarĩ-inĩ wa Karen kũrĩa arekereirie video akiuga nĩ anyamaririo. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.